Thiĩ. Maya nĩ macũngĩrĩrio ma mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Mũtharaba Mũtune gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, nĩwe Gitonga Mugambi, mĩciĩ 300 nĩ ĩgũmĩirwo nĩ matuĩka ma tĩri o hamwe na mũiyũro wa maĩ. Watu hawezi kuishi tena hata mvua ikiisha. Hao watu wenye hizi boma hawezi kuweza kutumia hata hii shamba tena. Mugambi augĩte icigo cia ũmbunge cia Kangema, Mathioya na Kĩgumo nĩcio igũmĩirwo makĩria nĩ thĩna ũyũ. Gũkũ akĩranĩra gũteithia famĩlĩ ici. Fadhali ni vizuri uame ndiposa uweze kuokoa maisha. Mwena-inĩ wao, aikari a kaunti ĩno nĩ macakaĩte hathara nene ĩrĩa mathiĩte kumana na mbura ĩno. Aingĩ matigĩtwo matarĩ mĩciĩ na angĩ indo ciao igathũkangio. Kuja tu kuboromoka kwa nyumba na sasa tukahamia kwa jirani. Sasa inaonekana hatuna pahali ya kukaa, sisi tuko tu hivyo. Kuja asubuhi tunapika, tunatoa kazi huku mashambani, alafu jioni tunaenda pale tunalala. Imeharibu karibu kila kitu. Tunaweza kuongea hata kusema mambo kama tukiangalia mambo kama mahali tumejengea ng'ombe, mahali tumejengea kuku, kila mahali hakuna mahali naweza kurudi nyumba. Gitonga nĩ athiĩte na mbere kũria andũ a wendi mwega, thirikari ya kaunti na thirikari nene merutĩre gũteithia arĩa magũmĩirwo nĩ ũgwati ũyũ. Thiĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Wacuka wa Maina.